Theki muno Karaithi ne tafarira ya ngano cia nduthi tuingire thini wa taukiro muthenya wa muthe na kiria tuko tukiaririria iguru ria kio na gicunje kinene ni mbaara ikoretwo igithie na mbere gatagati ka mabũrũri maria matongu muno thini wa bũrũri wa America na bũrũri wa China. Bũrũri wa America wina andu kindu ta milioni uguo na 40 riri bũrũri wa China wina andu bilioni 1.4 nigukoretwo na garari kana bara yake wonjoria tuko tugitararia ithue tuhutitio turi ta bũrũri wa Kenya nundu ucio niguo utumite mabũrũri mangi matiganite thini wa thi ona makorwo magikora hatikaine. Ni ukuririkana president uri uriku wa bũrũri wa America aingira Donald Trump ni ahagikire igoti kuri mabũrũri maria mothe mahagikire indo iria ithondeketwo kuri bũrũri-inĩ wa America iria ciendagio mabũrũri-inĩ maya igoti riria o bũrũri wekirire indo icio naguo bũrũri wa America ukiuga ni gukorwo gikirira bũrũri ucio igoti ria muigana oro ta ucio na nikio thini wa bũrũri wa Kenya twekerirwo igoti ria gicunje kia 10% ona kuhana oro uguo gukinya hari maundu makinyete gukinya ndagika ino kana gukinya umuthi igoti riu ria mabũrũri macio mangi ni rirugamitio kwa ihinda ria mieri 3 kana kwa ihinda ria thikũ 90. Haya imwe cia indo iria ithue turi ta bũrũri wa Kenya haria turahutitio tugikirirwo igoti riu ria gicunje gia 10% ria rirugamitio kwa ihinda ria thikũ 90 ni indo iria twendagia bũrũri-inĩ ucio ta kahũa, macani na nginya indo ingi ta ngora. Mwaka wa 2023 gicunje kia 56 kia indo iria twendirie ciathire kule bũrũri-inĩ wa America na ciendirio hatari na igoti na nituko tugutararia kahinda gatari harakiria gitumaga twage gukorwo tukiriha igoti turi ta bũrũri wa Kenya hau kabere. Mwaka wa 2024 ri bũrũri wa Kenya wendirie indo cia muigana wa ciringi bilioni 95 gaturumo 3 kule bũrũri-inĩ wa America. Gicunje kiu ni gaikurukirio kiringithania na mwaka uria wari ho hau kabere kuria twendirie muigana wa ciringi bilioni 101 kuma guku Kenya tugicitwara kuria bũrũri-inĩ wa America. Haya turori uria thogora itu ikoretwo makiria na bũrũri wa America ninge indo iria Kenya yagurire kuma bũrũri ucio wa America mwaka muhituku ciakinyira muigana wa ciringi bilioni 1 na mwaka uria wari ho hau kabere twagurite muigana wa ciringi indo cia muigana wa ciringi bilioni 62. Koguo ni ukuona uria miaka irathi no guturathie tuongereire muigana wa indo iria tugura kuma kuria bũrũri-inĩ wa America. Koguo hatire na uiganani bũrũri wa America ni ukoretwo ugiteithika kukira uria tukoretwo ugiteithika turi ta bũrũri wa Kenya. Magoti maria meriga kugathikwo ni Donald Trump kuri mabũrũri makiria 90 thini wa thiri maumanite na ngucanio ino ira tuko tugitararia mabũrũri makiria 90 nimo mekirirwo magoti macio na gutuika mabũrũri macio ni marugamirio magoti macio kwa ihinda ria thikũ 30. No hari bũrũri utarugamirio magoti macio bũrũri wa China. Koguo bũrũri wa America ugete mabũrũri maya mangi mothe riu ni twambe turugamie magoti macio kwa ihinda no bũrũri wa China igoti riu riongereirwo na gicunje kia 145 hari igana. Uguo ni kuga kindu oro giothe githondekeirwo bũrũri-inĩ wa China keingira kuria bũrũri-inĩ wa America thogora wakio ukuhorwo maita na 145. Naguo bũrũri wa China ninge naguo oro uguo na ithu tutigwitikira ningi urahagika igoti ria 84 kuri indo iria ciothe ithiaga bũrũri-inĩ wa China iria ithondekeirwo kuria bũrũri-inĩ wa America. Haya tuko tugutararia kihumo kia bara ino yothe no ninge twambe tutigane na bũrũri wa America na bũrũri wa China hari uhoro wigie ngucanio ya magoti tucoke thiini wa mabũrũri ma Afrika irathiro ona ithuĩ ni tukoretwo na ngucanio rota ici no haria citu itanenehaga undu ingimenyeka thiini wa thi. Kwa muhiano mwaka wa 2024 mucio ni mwaka muhituku bũrũri wa Tanzania ni warihirie igoti ria gicunje kia 25 kuri indo ta matumbĩ na indo iria ciothe ihutanitie kana ithondekwo kumana na nyama indo ta sausage na nginya iria ni riekereirwo igoti riu kuma mwaka wa 2022. Bũrũri wa Tanzania ni warihagia ciringi 3,000 cia Tanzania icio ni ciringi ta 146 hari indo iria ciothe ithondeketwo kumana na nyama igithondekirwo guku bũrũri-inĩ igacoka ikendio kana igatwarwo bũrũri turigainie wa Tanzania. Undu ucio ni watumire gukorwo na mĩario ikoretwo igithii na mbere kuma mwaka ucio gatagati ka maabitha
ministries ya naja huko bũrũri-inĩ wa Kenya na nginya bũrũri tũrigainie wa Tanzania. Koguo ngucanio ĩno ĩrathiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ magoti ti ũndũ mwerũ, no harĩa rĩrĩa gwakorwo na ngucanio ta ĩyo gatagatĩ ka mabũrũri marĩa merĩ matongu mũno thĩinĩ wa thĩ, mabũrũri maya mangĩ mothe nĩ mahutagio nĩ ngarari ta icio. Rũhonge rwa ũthondeki wa indo gũkũ bũrũri-inĩ, Kenya Association of Manufacturers, rugire mbeca iria tuonaga kumana na wendia wa indo bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania mwaka mũhĩtũku nĩ ciikũrũkire na ciringi bilioni 4.2. Nĩ twagĩtarania nĩ gũkoretwo na mĩario ya kũgeria kũhorohia ũhoro ũcio, tondũ kũringana na ũiguano ũrĩa ũkoragwo ho gatagatĩ ka mabũrũri ma Afrika ya irathĩro nĩ kũgeria kũnyitithania mabũrũri macio na njĩra ya kũnyiheria o bũrũri magoti na njĩra nini mũno tore kũngĩhotekeka nĩgetha gũkorwo na thoko ĩmwe. No ningĩ president wa bũrũri ũcio Samia Suluhu we akoretwo agĩthikĩrĩria andũ athondeki a indo itiganĩte arĩmi thĩinĩ wa bũrũri wake wa Tanzania, makamwĩra rĩrĩa magetha maingĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania na gĩkĩro kĩnene nĩ tũhatĩrĩrĩkaga, koguo ũngĩhagĩkĩra indo icio magoti nĩgetha manyihanyihe na ithuĩ tũgũkorwo tũkĩyũkĩria. No ririkane harĩ mabũrũri ma Afrika irathĩro ithuĩ nĩ ithuĩ anene mũno kĩwonjoria na ithuĩ atongu mũno, ũguo mabũrũri maya mangĩ nĩ makoragwo magĩthũrima mũno tondũ ithuĩ twonjorithania nao na gĩcunjĩ kĩnene ithuĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩka na gĩcunjĩ kĩnene. Haya, harĩ mũbango ũĩkaine ta AGOA, nĩ ũkũririkana harĩ mbere tũkĩanjĩrĩria nĩ ngũrire bũrũri wa Kenya, tũkoretwo tũkĩendia indo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika tũtekũhagĩkĩrwo igoti. Mũbango ũcio ũrĩ rungu rwa mũbango ũĩkaine ta AGOA, wanjĩrĩirie mwaka wa 2000 na ũĩkaine ta African Growth and Opportunity Act. Wanjĩrĩirie mwaka ũcio wa 2000 na wehereirie mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika igoti rĩrĩa marathondeka indo magacoka makendia indo icio itiganĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Ũiguano ũcio warĩ ũkinye mwaka wa 2008 ũgĩcoka ũgĩkinya mwaka wa 2015, rĩu ningĩ nĩ ũtwarĩtwo nginya mweri wa 9 mwaka wa 2005 mwaka ũyũ tũrĩ. No mabũrũri ma mũhuro wa Sahara, Sub-Saharan Africa, metĩkĩrĩtio gũkorwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa mũbango ũcio wa AGOA, na no nginya harĩ mawatho arĩa nginya bũrũri ũhingie nĩgetha bũrũri ũkorwo ũrĩ rungu rwa AGOA. Ũmwe wamo nĩ atĩ no nginya bũrũri ũcio ũkũrie demokrasi na gĩkĩro kĩnene. Gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũkoretwo na mageca harĩ demokrasi itũ, tũkĩrongoreria nginya ta marĩa mahanĩkire mũthenya wa mũthĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Ningĩ nĩgetha bũrũri ũkorwo ũrĩ rungu rwa AGOA no nginya ũgitĩre ihoto cia mũingĩ kana iria twĩtaga na gĩthũngũ human rights. Ningĩ no nginya ũkorwo na mawatho ma kũgitĩra aruti a wĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ bũrũri ũcio ndũgathiĩ mũgarũ na wendi wa bũrũri wa Amerika harĩ maũndũ ma nanja kana ĩrĩa twĩtaga foreign policy. No ti mabũrũri mothe ma Sub-Saharan Africa marĩ rungu rwa AGOA. Marĩa marĩ kuo nĩ bũrũri wa Kenya, bũrũri wa Congo, Tanzania na nginya bũrũri wa Rwanda. Maya nĩmo marĩ rungu rwa AGOA. No nĩ harĩ mabũrũri marĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ya EAC marĩa matetĩkĩrĩtio, koguo nĩ kuonania nĩ magararĩte mawatho marĩa tũtarĩirie hau kabere. Kwa mũhiano bũrũri wa Somalia, bũrũri wa Burundi, bũrũri tũrigainie wa Uganda na nginya bũrũri wa South Sudan. Kũrĩa South Sudan kwĩna mbaara ĩrathiĩ na mbere, nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte marutwo thĩinĩ wa AGOA. Mabũrũri marĩa mothe marĩ rungu rwa AGOA nĩ mabũrũri 35, mamwe mamo arĩ bũrũri wa Nigeria, Madagascar, Botswana na mabũrũri maya mothe marĩ 35. Koguo ngucanio tũkĩrĩkĩrĩria yathi na mbere gatagatĩ ga bũrũri wa Amerika na China, ũndũ ũcio nĩ hutagia mabũrũri marĩa mangĩ matiganĩte. Ithuĩ tũrĩho kwĩragwo rĩrĩa ndegwa iraroa nyeki nĩ ĩkoragwo ĩgĩtangĩka. Rĩu tũkĩrongoreria mũhiano ithuĩ nĩ ithuĩ nyeki tũikĩrĩ ona twacokereria tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Na tũgĩcokereria